tukamugeithia muno rucini rwa muthe. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimurini ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa taria hothe muratwira kuma muri kuma ngogo ciothe ciumaga huho muri thayo. Tago Michael Njengo muthia ni njugani thayo ucio ni gutwagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu wa Aruma. Good morning Jabaira. Kwana atia Njenga? Ndigwite kunu kana cere. Kunu kana cere. Ngeithirio muno ne Sabina. Muthikagiririe ndaigua na njira kwi handu mugicamanagia. Ndakimwira thina wa Njenga rimwe kwi kundu kumwe tendagathi no wega ndiye wanjira ndiriu ri atiri undu tanganja turaigite atiriri niguo tunyite ugeni andu aitu Njenga. Andu maririkane tondu riu twatigaria 2 years 24 months and I think 2 days. Kugwa kwa na gati urenda umenye kurona mwira mwako uta wira uroge kuma mweri wa 8 ni hoye theri mweri 10 wa 8 2027 na turoigire andu mathuraga Njenga ite ithano tianyu kio mutiteithagio ni mundu tigage president kuma governor ucio ni mwana wanyu ni mundu wanyu MCA na wanyu nyina account na wanyu senator na wanyu kugwa kwa muranegena tondu acio ne umuhanaine nao the guthi ugo nginya president ndugate oneheria gya president no ite ithano ni cia county iyo yanyu icio ci hau cio ciako kwanyu no matangi njikuruka nginya MCA wakwa murangana the same na turogira tere Njenga gutira makania kana MP ni support thirikari kana support ubafati kwamba ukuria ne kiao na ndakauge ni watho na kenya accountable kuri inywe wako ne governor mwena uri ari ni afatie nake kumwira ni atiare kana mbeca icio kana mwa mungethaniro kana wa ODM kana wa Kenya Kwanza kana wa PNU kana wa Jubilee kana wa gukuako ni amwire mbeca iria hetwo tondu cianyu na hane gatagati-ini miaka 3 Njenga ni athira twatigaria mwako mwa wira ucio ungi tigethurana tondu Njenga ni wakora ringi mundu aenda kuuta no nenda kugiriria na kuria ni undu wa ni nyamu ingihota ku displaced aggression ni uko imeririkana kana kwenda kugayukania maundu na kuria kuri tondu ru matienda kuria ucioria kuguo mundu no wanyu na mutigatwire tumahure acio ni nyuo mwathureire ya guthurira ndiregoro wako mwathurire uria mumetaga ni anyo na mutura ni gaitu ga gwiciarira atigo guo muthuraga uria muri that person ucio ndiwe ni gicicio kia inyue ni nyuea muonire muhana uguo kogo mutongoria uria wekirwo handu ingienda kumenya andu acio mahana atia ndori aria maramatongoria atio ndoke na kaundu kangi tigai gutinda mukinegena no wira watu ucio ndu mungika ni nginyagia mweri 10 wa 8 ona IBC raugire tere gutire watho wa gwita andu acio watho wa kumaricall yes ni maracokire na mararia muno undu wigie kindu gigwitwo early campaigns marauga ni megukana makinya na mawatho maruru muno megie early campaigns tauta kuria kwanyu tori gwina arata niguo tutonyeri yarorire ndaria na mwandiki wa mohoro etagwo Robert Maina Robert Maina no mwandiki wa mohoro kuria mwena wa Naikuru ndamuri atanjira atiriri kurathi atia anjira kaundu karia gekuo ri ni project iria ciari cia Kenya Njui ndairia nake murata wa kusucania reka ndikiuria ikoragwo ni riri ni ndikiiria wekaga ijia kwa nacio badinwe ore uraugire no nginya kugia na stock take andu makamba makoya thitoko makugatukinyitie haha tukurikia kina na kina nikio tukwanjiriria hau na hohorori kiugo kia mwathani Akorintho wa mbere 13:13 Akorintho wa mbere 13:13 rigaterere ni uhoro wa ma ati maundu maya matatu ni megutura kethome na gikuyu kiega ni uhoro wa ma ati maundu maya matatu ni megutura ndekira intonation ni megutura witekio kiregerero na wendani no uria munene makeria wendani above all yes is love
He rwimbo rũinagwo atĩ ona ũngĩhunjia mũno na wage kwenda arĩa angĩ na wĩra wa tũhũ. Koguo no ũngĩka maũndũ marĩa mothe ũgwĩka na wage kwenda arĩa angĩ bure kabisa. Na kĩgeranio kĩnene mũno kwenda andũ, kwenda gĩkorwo matikwendete. Kĩgeranio kĩnene ũguo. To mũndũ ũcio no netoe mũkĩgu. Haya, ũmũthĩ twaria ũhoro wĩgiĩ dyslexia Njenga. Na twĩna Elizabeth Kimani kuma Kise, Kenya Institute of Special Education. Elizabeth Kimani, karibu sana. Asante sana. Uri oho? Ndiho, ndina thayo na ningenete gukorwo handu haha kugerera my sister uyu Esther arutite wira munene muno kundeha uke kuria thuri mera rugombo kurugita kwa indo no ne ndimubuataga muno muno na tawe ri ni waragia uhoro wa mawathe na muthiri uyu ni ndimubuataga muno Kise koragwo guku Kasarani turiganitie na riri na Kasarani Stadium. Wahituka regional mapping, uhituke Isipe. In fact, Kasarani Mweki Road, ona ndugukinya police station. You will turn on your right. Uhituke regional mapping Isipe. Then Kiria Kenya Institute. And the other nearest Kiriari. Something that you can identify as Sports View Hotel. Oh, ni kavaraga ni ya thirikari under the Ministry of Education ni ASAGA or an agency igeana muhano ri no ta uria KICD kana Teacher Service Commission kana KEMIS kana Jomo Kenyatta Foundations icio ni agencies iria irutaga wira na Ministry of Education ikaheo mandates tofauti. Riu itu ri ni go train arimu aria mathomithagia macukuru mothe maria mena ciana cia special diploma na certificate courses o undu mwe na gwika kiria assessment ya ciana iria ciena mawathe nigetha cihe mathukuru maria ciagirire guthoma na gucitithiriria okorwo ni ta therapy aria matahotete guthie, speech therapy aria matahotete kwaria, ona guthima matu aria mataraigua. Koguo tukarora atiriri mwana uyu ri wa mbere ni mwana ota mwana uri ungi tondu turoraga umundu tutanarora wathe. No riri thukuru ri ndarahota guthoma ta ciana iria ingi ni tondu ena kaundu thiini wake karatuma aremwo ni guthoma. Koguo ithuĩ tuingagirira hau nigetha riu tukahotithia mwana ucio tukamuteithiriria uria angihota guthoma na ciana iria ingi ona korwo no aremwo guthoma tacio tondu ari na undu uramugiririria ri tukarora strength yani uhoti wake very good uhoti wake. Koguo turoraga uhoti wake tukauga atiri mwana uyu ri no aremwo kwandika no hihi ri tungimuhe tubica ri ni akuhota gwika atia guthaka natuo. Na undu uria ni ndirenda ciana ici nyite ri agithaka na tubica tutu ri kana ahote gwika tundu na moko ri no ahote gukinyirira o kioneki kiria ni ndita mwarimu ngwendaga o ndu mwe na ciana ici. Koguo tofauti ni ati ni ndahuthira njira tofauti iria ahotaga guthoma nayo na aya ndahuthira ingi ni tondu ni nyonete atiriri uhoti wake nio ni wenda kuga mwana ucio ndungimurokia cukuru ya kawaida kwa muhiano no arokio tondu nima aingi ona makorwo maumite thukuru cia kawaida magiuka gwitu tondu ringi muciari ri ni Ngai ahe kiheo kia mwana ndamurera ri akinya miaka ena ri njagirire kumutwara nathari kana ni amenyete kwaria kana ni amenye kana mwikire wake wa maundu ti mwega we ri mwana ni athomithio na we mwarimu ri niwe ubatie ku make sure ati mwana wakwa ni athoma ta ciana iria
tondu riu ucio niguo hoti wa muciari ko kwenda ndo megutwara mwana uraciragia o natharĩ ya kawaida no gacoka ugakora ena mathina hari guthoma kana ũngĩakaga kũmũtwara agaikara nake mũciĩ. Okay. Kia mũico nĩguo tũke kũrĩ Esther turenda gũkũmenya tukakĩmenya na wega harĩa andũ mathomaga university kĩndũ gĩtagwo special education acio nĩo mokaga kwanyu nĩ acio mekaga bachelors no mageka education no ekagwo special education no maita maingĩ arĩa anga mathomaga rĩ marĩ andũ akũrũ gũkũra nĩ kuga atĩrĩrĩ marutaga wĩra marĩkia ũrutani macoka nĩguo nĩ kĩĩ special education hau nĩma reke njoke hanini njuge atĩrĩrĩ institute ĩno ĩretwo Kenya Institute of Special Education nĩyo ĩthomithagia na noyo ya mwanya ĩthomithagia diploma ya special education. Diploma ĩyo rĩ yoyaga arimũ arĩa matrainĩtwo ta arimũ a thukuru wa P1 arĩa tũretaga P1 thaa ici mareka diploma yo ĩtagwo primary ĩyo primary na no makuoe ona wĩ mwarimũ wa secondary wĩkĩte degree bachelors of education general no nĩ ũrenda kũmenya ũhoro wa special education onawe no ũthiĩ wĩke diploma ĩyo koguo rĩ nĩ tuge atĩrĩrĩ diploma ĩyo ĩkagwo Kenya Institute of Special Education no mwaka mũndũ akorwo athomete atrainĩtwo mwarimũ koguo that is the foundation the bare minimum yes, mwarimu yes no ikora thomeire ika ni university special education ndagĩtinda agĩũka kwanyu ndagũtinda agĩũka no oke eke course ingĩ cia certificates ta rĩu nĩ nyingĩ na nĩ ngũcigweta no eke sign language kwaria na ciĩko no athome no eke certificate ya braille nĩgetha ahote kũmenyana na ciana ũrĩa angĩteithia ciana ici ciĩna autism kana ona icio ciĩna thĩna wa kĩmathomo ta dyslexia ĩyo tũroka kwarĩrĩria koguo kũrĩa rĩ at the university ahota gũkorwo athomire kĩndũ kĩngĩ no nĩ arenda go zero down haha nigetha athiĩ in depth kise ni ya thirikari ya thirikari mo place agate arimũ rĩu nĩ waigua ithuĩ tuoyaga arimũ arĩa matrainĩtwo tukamongerera kĩndũ kĩngĩ diploma auma na certificate ya Teachers Training College kana ona auma na degree no nĩ general degree koguo niwe wirehaga ti thirikari ĩmwe niwe wirehaga no still ona thirikari rĩ nĩ sponsaga harĩ andũ mokaga magathoma mĩaka 2 tumĩtaga full time na hau rĩ Ministry of Education nĩ ma sponsaga ika identify ikacagũra arimũ kuma Kenya yothe umwe haha the 47 counties magoka makarara kuu magakoma magoka magathoma mĩaka 2 na makaheo study leave no araheo mũcara na no arathomithio na still kũrĩ arĩa mokaga makerĩhĩra o diploma ĩyo na agathoma koguo no athome holiday cukuru mahingwo ta rĩu thaa ici rĩ kise twĩna makĩria ya 2,000 arĩa mokĩte holiday gũthoma nĩ arathomithia no holiday agoka agathoma nĩ tuge holiday ta 6 icio nĩ mĩaka 2 ageka ũrĩa akaheo diploma ndori ũguo tondũ wa rĩrĩ koguo gũkũmaanisha ingĩũka niĩ ndĩthomithie special education for example njuge kwenda gũthomera ũhoro wa kũramata ciana ina watho wa dyslexia koguo tonginagia thiĩ kũrĩa thirikari ĩrenda niĩ thiĩ nĩ gũthiĩ kũrĩa ngwenda gũthiĩ tonginyagia tondũ werĩ nĩwe wacagũrĩra nĩwe ũrerĩhĩra na ũndũ ũmwe no ũguo nĩ atĩ rĩrĩa ũkarĩkia onakorwo nowe wĩthomithĩtie tondũ kĩgerio kĩrĩa kĩheanagwo nĩ kĩa neki wahĩtũka woe certificate ciaku ũtware TSC no ũkuongererwo grade na ongererwo mbeca tondũ ĩyo nĩ wona rĩu nĩ kwĩ self upgrading
niguo tuke kuria sorry ne tuge tugukumenya muno hari andu haria TV ne Njenga githoma mohoro ri he mundu koragwo haria mwena na mutauri witu na njira ya ciko akone ndaiguithika kwenda guteithagia Njenga gutaura ya githoma andu acio nimo mathomithagia acio riu ni ithuĩ tuthomithagia riu hau muno ona nĩ ngwendaga kũria mũtaũri rĩ harĩ tabarĩra rĩ makoragwo mohoro-inĩ rĩrĩa kũrarekererio mohoro rĩ acio nĩo makoragwo mohoro. Twacokia ngatho Elizabeth Kimani na nĩ njũĩ no tũriuga atĩ mũndũ wĩna mwana Njenga wĩna wathe ndũkamũige mũciĩ na bata witũ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Esther Muchiri wa karibu sana. Thank you muno tuna Njenga. Karibu sana. Niguo tukaribisha muciĩ ũyũ wa Ũtugi na Ũtana. Tukenaga muno rĩrĩa twĩ gũkũ niguo tugagĩthomithia andũ aitũ na tũtiĩrĩgaine na eroreri aitũ koguo hihi no wega ndĩkĩmageithie na ndĩmere nĩ twacoka nĩ tuoka rĩngĩ na ngĩgeithia andũ aitũ a kũrĩa Ndeiya na nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera muno. Njenga tutanoka nĩ ndakorwo ngĩthoma na taunyonaga andũ ta thĩinĩ wa LinkedIn dyslexia iraoneka tarĩ is it a profession now? It's a skill. It's a skill now. Ũngĩkĩra CV-inĩ yaku uge wĩna dyslexic thinking. Ndĩũka no igua. Na nĩ ongereirwo nginya dictionary-inĩ. Atĩ no uge harĩ maũndũ marĩa mothe ũthomeire Njenga ũrege military science na maũndũ mothe ũcoke harĩa mbũici-inĩ uge atĩ dyslexic thinking. Tũkũratuĩka atĩ nĩ andũ arĩa makambuni Njenga ona ta gũkũ na makambuni marĩa manene marauga atĩrĩrĩ nĩguo nĩ ũndũ wa marketplace na kũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ atĩ nĩ kũbatara mũndũ wĩna dyslexia tondũ acio nĩo outside the box aga inside the box acio matithĩ box icio monaga njĩra tondũ wonaga mũndũ ahingaga mũbira Njenga ngorue harĩa no ahũra mũbira na gũkũ no kaingĩra aga mona tarĩ 7D ndio nĩ megũtũra maũndũ macio ngĩũka Njenga ndona atĩ dyslexia ni conversation irathiĩ na mbere thĩinĩ wa Africa na thĩinĩ wa thĩ Esther tũgĩgwĩta gũkũrĩa mbere tũgĩciragia atĩrĩrĩ Njenga no kũremwo tu nĩ gũthoma nĩ kũrikana ũgĩtũhe mwanake wĩna mwanake watwĩraga waremagwo nĩ gũthoma ingĩcokia meciria na thutha now that I understand what dyslexia is nĩ nguona nĩ twarĩ na kĩndũ ta about 15-20 gĩthoma kĩbĩcĩku primary minor dyslexia to date rĩu nĩ atumia na athuri akũrũ otani na no gũthiĩ ũkĩonaga ũhoro ũcio wa dyslexia tũkĩrĩkia class 8 makiuma amwe ao is unfortunate magĩcokerithio tondũ hĩndĩ ĩyo gũtioĩkaine dyslexia nĩ kĩ magĩcokerithio mũno ciana iria icokerithagio thukuru ta twanjĩrĩrie na what is dyslexia nĩ ũndũ kwĩ mũndũ ũmũthĩ nĩguo atwĩrora hihi rĩa mbere ndarĩ aigua ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo dyslexia dyslexia nĩ kĩ? Okay. Dyslexia Njenga tugaga nĩ wathe wa gũthoma kana ũrĩa twĩtaga na gĩthũngũ learning disability na dyslexia nĩ ũndũ umanĩte na brain tugaga nĩ hakiri nĩ hakiri tondũ ngiuga tombo tũkũhĩtia nĩ hakiri nĩ ũndũ umanĩte na hakiri tondũ maũndũ marĩa mothe twĩkaga Njenga rĩ maimanaga na hakiri makontrolagwo nĩ hakiri tugaga nĩ functions ona ngoro no kwaria ona ũguo ũroya gĩkombe kĩu no hakiri rĩu hakiri brain ĩkoragwo ina functions icio ciothe iria itumaga mũndũ atuĩke mũndũ na ahote gwĩka maũndũ marĩa ahotaga gwĩka koguo na gũthoma rĩ maũndũ macio makontrolagĩrwo o brain-inĩ ona gũthoma language to nĩguo ũhote gũthoma tuge nĩ ũrathoma gĩthũngũ Njenga nĩ language na nĩ njugaga language nĩ code na code nĩ ya gĩthũngũ nĩ letters of the alphabet the 26 letters ici igacoka igacenjio igatuĩka kĩndũ twĩtaga speech sounds abukudu ĩrĩa ĩrathomwo rĩu nĩ ciana na nĩ ndirikanaga rĩrĩa ũhoro ũcio ũroimire
aciari nĩ marehire thĩna makĩũria icio nĩ ndũ no rĩu nĩ aciari a generation itũ ithuĩ twĩ Xers Gen X na gũcoka na thutha tondũ tũtiagĩthomire maũndũ macio no rĩu ũrĩa ciana irathoma tũramĩta the science of reading kana structured literacy magathomithia atĩ ona ciana nyingĩ itiramba gũthoma the letters of the alphabet ũrĩa ithuĩ twathomire maramba magathomithio sounds no rĩ mathomithio sounds rĩ no wega ningĩ marirĩti sound ici na kĩ na letters tondũ wakinya nĩ gũthoma language ĩ maũndũ mana no rĩkana ibuku twetaga four skills language ĩ gũthoma the reading ĩ kwandĩka the writing ĩ gũspell ũrĩa spelling ĩtagwo na Gĩkũyũ na ĩ comprehension reading na comprehension itwaranaga hamwe writing na spelling itwaranaga hamwe nĩguo ũtuĩke nĩ wamenya rũthiomi ruothe rĩ kana wĩna kĩndũ twĩtaga proficiency in language maũndũ macio mana njenga no nginya ũkorwo o ruga yothe kana nĩ Gĩthũngũ kana nĩ Kĩbaranja kana nĩ Kĩnjeremani maũndũ macio mana no nginya ũmamenye rĩu ithuĩ reke tũcoke he Gĩthũngũ tondũ ĩyo nĩyo the medium of instruction macukuru maitũ ta bũrũri wa Kenya mwana no nginya rĩu athomithio language ya Gĩthũngũ na anyite maũndũ macio mana na maũndũ macio mana rĩ brain nĩ ĩrĩ kĩndũ twĩtaga neural pathways kana the language system rĩu wakora mũndũ wĩna dyslexia rĩ maũndũ macio mana nĩ mamaritũhagĩra mũno gũthoma tondũ you learn to read you learn to spell you learn to write you learn to comprehend nĩ gũthoma maũndũ macio mana brain ĩgakorwo ndĩrahota gũthoma maũndũ macio automatically he kĩndũ twĩtaga automaticity in reading na watuĩka automatic na gũthoma rĩ nĩ kuga gũthoma gwaku gũgũkorwo kwĩna ũhũthũ ũrĩa twĩtaga fluent na nĩ ũrahota gũtamũka ciugo icio wega accurately hagĩa na gap ĩyo ndũrĩmenya nĩkĩ ndũrĩhota gũthoma ndũrĩmenya nĩkĩ wathoma koguo comprehension ĩka-affectwo na kĩhumo kĩa ũhoro ũcio njenga harĩa language system-inĩ rĩ nĩ hau tũroiga ũhoro wa sounds tondũ mwana ũcio harĩ mũkũ process letter ĩtuĩke sound anyitithanie sound icio nĩguo atamũke kiugo kĩu ahote gũgĩthoma acoke athi level ĩyo ĩngĩ rĩu tũmĩtaga phonological level ya kana rĩu harĩa sounds irĩ wamenya gũthoma rĩ level ĩyo ĩngĩ tũmĩtaga semantic kũhe meaning kiugo kĩu nĩguo ahota gũthoma sentence ĩyo kana ona kiugo gĩa Gĩthũngũ nĩ amenya ũrĩa kiugĩte ona cup nĩ amenya cup nĩkĩ ona table nĩ amenya table nĩkĩ ona sentence yugĩte cup on the table the cup is on the table nĩ agĩa na meaning ya sentence ĩyo rĩu maũndũ macio mothe mangĩrema njenga kana makorwo mena ũritũ mũndũ ũcio no arĩ struggle mathomo-inĩ na nĩkĩo tũroiga rĩu dyslexia ĩgatuĩka learning disability tondũ ũrĩhũthĩra language ĩno ya Gĩthũngũ gũthoma rĩu angĩkorwo language ĩna thĩna nĩ tawe rĩu njenga wĩrwo ũtwarwo ũthiĩ China ũthiĩ cukuru ciao na ndũrahota gũthoma Gĩcaina na wĩrwo thome na wĩke kĩgerio na ũhĩtũke rĩu hau niho dyslexia yũkagĩra koguo nĩ kũrĩ handũ hangĩkinya wĩke assessment uge mwana ena dyslexia na ndona ena dyslexia nĩ ũndũ wa ũno dyslexia njenga rĩu nĩ ũndũ ũguo tũiga nĩ ũhoro umanĩte na hakiri rĩ koguo tugaga nĩ kũbatarwo gwĩkwo assessment na assessment ĩno rĩ no nginya ĩkorwo diagnostic tondũ nĩ ũndũ ũraimana na brain koguo tugaga nĩ neurological koguo nĩ kũbatara kũ-assesswo nĩguo tũmenye mwana ũyũ thĩna tondũ kwĩ maũndũ maingĩ magiragia mwana athome to dyslexia tu na Elizabeth nĩ akĩgweta some of those conditions tondũ na condition ta autism no ĩrĩgiria mwana aremwo nĩ gũthoma condition ingĩ twĩtaga Down syndrome cerebral palsy kana intellectual disability rĩu nĩguo tũmenye biũ atĩ ĩno nĩ dyslexia na tũmĩtigithanie na mawathe marĩa mangĩ kana condition iria ingĩ gwĩ test cia dyslexia specifically cia kũ-diagnose dyslexia na the diagnosis ya dyslexia ĩkagwo na test ya psychometrics njenga na nĩ test cithondeketwo nĩ andũ metagwo psychologist
na nĩ test cia gũtest brain nĩ igeranio twĩkaga tũka-assess brain ũrĩa ĩratauka language. Rĩu wakorwo ngoro nĩ test cia sound icio, test cia gũthoma, test cia gũspell, test cia kwandĩka, test cia ũrĩa brain ĩra reason, kana mwana ũcio onongorwo nĩ ara-struggle gũthoma rĩ ena reasoning. Tweka test icio ciothe rĩ, results icio rĩ tũgacioya tũgaci-analyze, tũkarora scores, weka interpretation ya result icio rĩ ĩkũheaga scores tugaga nĩ statistical, nĩguo scores icio nĩcio irĩkũhe gĩthimi clinical, ũkagĩa na clinical interpretation. So it's almost like a medical field to nĩ psychology, na no nginya test icio ciĩkwo na no bacĩrĩru mũno njenga nĩguo ndũkahe mũciari a wrong diagnosis ya mwana wake. Tondu waheana the wrong diagnosis, the interventions will also be wrong. Kwatuka nĩ kũrĩ na quacks aingĩ mũno gũkũ matũũra-inĩ. Ũgakora njenga mũndũ ndarĩ na solution, no ndarakwĩra wethe kũndũ kũngĩ akũhenia. Harĩ mũndũ nĩguo tũtuĩke very basic. Harĩ mũndũ ratwĩrorera rĩ abatiĩ kũrora maũthĩ marĩkũ kũrĩ mwana wake akona ũyũ ona to dyslexia. Njengarwa mwana ũyũ akona atĩrĩrĩ either no ĩtuĩke nĩ autism, no ĩtuĩke nĩ Down syndrome, no ĩtuĩke kwĩna ĩngĩ ĩrĩa ya attention, ADHD. Yes, rĩo tondũ nĩ nyingĩ maũndũ macio rĩ na mũno mũtumia either kuma nĩ agĩa kana rĩ kana arongithia rĩ kana gagĩtangatanga nĩ gagĩtangatanga hau njenga. Nĩ maũndũ marĩkũ ũbatiĩ gũkorwo makĩrora rĩu thaa ici marore nĩkĩo tũmwĩtĩire kĩmũrĩ wone anga nĩ ngwenda assessment, ndagatuĩke atĩ mwana athire acokerithio njenga acokerithio nĩ akinyirie mĩaka 7 10 na kĩndũ no ndaramenya atĩ mwana ũyũ arĩ dyslexic. Rĩu wĩ ta mũciari na wanjĩra mũno mũtumia na ngũcia kĩrĩa gĩtũma uge mũtumia ti mũthuri rĩ nĩ atĩ ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tũikaraga na ciana mũno tũreraga na hĩndĩ nĩ warongithia na thikũ icio kana mĩaka ĩyo ya mbere 3 rĩ atumia nĩo makoragwo na ciana mũno. Rĩu wĩ sign tũciĩtaga telltale sign kana ndariri wonaga igatũma hihi wĩcirĩrie mwana ũyũ no akorwo ena thĩna. Na ũrĩa tũrera aciari njenga nĩ atĩ aingĩ nĩ mokaga magakwĩra atĩrĩ niĩ kaũndũ gaka nĩ ndakonire no ngĩpuza ngĩciria hihi ũrĩa arathiĩ agĩkũraga rĩ nĩgekwehera. Ũgacoka ningĩ tũgakorwo twĩna mandagĩtarĩ maingĩ mũno kũrĩa matũũra-inĩ ũkerwo tũhĩ nĩ twĩkururagia kana ona ogo nĩ nyina wa mũthuri ona baba wa mwana ũyũ rĩ no gwe kururirie tondũ rĩu mwana njenga egũcererwo nĩ kwaria. Ĩyo nĩ red flag. Oga milestone. Milestones developmental ogoro kwĩna delay kana gũcererwo kwa milestones developmental milestones. Kũgweta ciugo. Kũgweta ciugo. So kwĩ maceragĩrwo makaga kwaria. Ta rĩu autism rĩ aingĩ nĩ magaga kwaria. Ũgakora mwana nĩ akinyirie mĩaka 3 na bado arĩ non-verbal ndarĩ araria. Tiga hihi tũmanege nĩ arang'ung'ua no nĩ ũndũ ona ũtangĩerewa ũrĩa araiga kana hihi ena kiugo kĩmwe. Koguo mwana egũcererwo nĩ speech and language na nĩkĩo ũiguire nginya Elizabeth akiuga nĩ matrainaga nginya speech and language. Gũcererwo nĩ kwaria, gũcererwo nĩ gũthiĩ, ona gũcererwo kũnyita ngingo ũrĩa nyitaga kwĩhanda ucio no dariri hihi mwana ũcio kwahota gũkorwo na gathĩna. Ucoke ukore rĩngĩ mwana ũcio rĩ ena to challenges tũngĩ ogo nĩ ta cia autism rĩngĩ nĩ arathurania irio mũno nĩ arahinga matũ ndarenda kũhutio ndarenda gũikara na thogithi na iratũ kau nĩ kaũndũ tugaga mwana ũcio no akorwo ena thĩna wa tureta processing nĩ sensitive nĩ sensitive magakorwo me hypersensitive rĩu magakorwo brain yao ndĩrahota kũ-integrate senses wega ogo nĩ ta inegene rĩrĩa we ũraigua nĩ rĩa kawaida rĩ harĩo rĩgakorwo nĩratuĩka amplified ũrona kana gathi kona-inĩ gakahinga matũ rĩu tũmaũndũ ta tũu ũgacoka ũkona rĩngĩ mwana nĩ mũburabũrĩki mũno ĩyo tũroiga ADHD ndarahota gũkindĩria handũ hamwe kana ndarahota gũ-concentrate na ũndũ ũmwe ihinda iraihu concentration span ĩgakorwo nĩ nini mũno na rĩu ũkoraga tũmaũndũ tũu rĩ mwana ona atarĩ arathiĩ cukuru rĩ no tũreyumĩria
no riu wathie cukuru ri tondu cukuru ni a controlled environment ati ogoro ni ta kirathi ni wagirirwo kwina schedule iria kana routine iria irabatarikana na kwina mawatho mwana ucio riu ugakora ndarahota fit within that controlled system ogoni acio hyperactivity thiokirire ni imire kirathi ona ndekuhoya rutha ni aheo karamu rigi at that age ni kararing ona ndarenda gukara ndarenda guthoma ndari na interest na mabuku twana turia tungi riu tugikena ni twaheo ibuku ni kuguria page they admiring the pages ni hindi maranjia kugeria guthoma the simple words mwana ucio ndari na shuguri already hau hena dalili ati mwana ucio no gukorwo kwina gathina na ona ongoro twira gututiga compare ciana ri wa compare mwana uyu na ciana cia rika riake taru tugika test assessment yo ndoiga njengari kiria gitumaga tumenye hena thina ni ati scores ici ri cia tuhe results ri tucokaga tuga compare mwana ucio na ciana cia rika riake tugaga same age peers ni ati ciana cia rika riu ciagirwo gukorwo igika na ni irahota gwika no uyu ndarahota ona tugucokia na thutha ona ketobero ona tutie cukuru twathi cukuru guku mutwaraga ciana kirini kire gwitu maundu nyina onaga tariu kwitiriria ruta tariu ati na kwaga kurora ni kari kunyonaga eye contact gati na eye contact na gatirenda ona gakionga mwana akionga ri we nyina wa mwana ri ni mwagirwo gukorwo ni murarorana ni arakuhe eye contact mwana ucio agikonda arakuhe eye contact na ti undu wa muthenya umwe ni undu ura persist ati mwana ucio by the time ona aroka gutiga kuonga matiga kuga na kindu mwaka na nuthu kitu twatigatu na miaka 3 na gosi yo na miaka na kwi maima cukuru na magoka kuonga mundu akera nyina mbe ikare no riu ni turi andu a wira acha kuraga mwara ni tumatigithagia tene niguo tugagie thi tondu ni mwakiugire ona ithu tugethe no witene tukwaria rika ria ni ati mwana akongaga mieri 6 atahetwo irio agakorwo arahuthira o iria ria nyina akinya mieri 6 ri riu hau no wanjie kumubina mbere ri twatigithagia na wiki imwe tondu kiri mwarimu na ni rigi wandikitwo private kanjia kumuhe nani no riu watho wa thirikari wa Ministry of Health ni mwana akongithio mieri 6 exclusive breastfeeding na ndukamuhe irio mathona njenga ira tukera ndagitari ya njete o tukika utwirio wa njete gutire wira wa toho atumia mwekaga ta kuhe mwana iria ria ng'ombe ati mwana njenga ndari hinya wa guthia iria ria ng'ombe true ni wene uguka wamenyera guku ni njui in fact ciana cia autism ri ona gutuika ti ciothe tondu autism tukiuga ni spectrum ri gwe matahota guthia iria riu the lactose and the casein iri ikoragwo iria-ini riu ria ng'ombe ino ngano ndireragwo kwina ciana iria kitagira ngano na icio ni iriko no icio cia autism ati no aruka cabaci gwaku no kana kare cabaci ri gakana githagathagwo muno ati ucio yo ne red flag na ti ngano ni kindu giko ngano-ini gitagwo gluten tondu kwi ngano gitagwo gluten free tutiakiuga kuria mundu wa ngano ta kuria gwitu Kinyaite kuria kwa athia theithia hau nditiko kana njenga okaruka iyo arehe githagathago arehe githagathago tondu ringi ndinarutwo gluten riu gluten iyo ria ikaga ri ciana nyingi ni iremagwo cia autism ni iremagwo guthia nyamu iyo igathii ka cause kindu twitaga gut leaking igathii care line haria taru ndanona ciana nyingi muno ciena autism aria ngano uria arameragia pieces icio cia cabaci iyo cithia citirathika ikeyara haria mwana ucio riu akagia na constipation na akajia na discomfort nyingi muno na ririkana ciana ici nyingi tondu itikoragwo na speech ndari kwira uria araigua ndangihota kwiyaria ndehota kwiyaria ni nyonete ciana nyingi muno cikinyaga riu handu no matwarirwo thibitari agekirwo ndawa iria mekiragwo na thutha niguo kioro giflashwo koguo uruga atiriri hari mwana hari muciari tutiko kigo kihariro no ni kuga hari muciari utete kurera ri
Agakinya gutora mwana ucio cukuru ni abatie gukorwo onete red flags. Ni agirwo kuona na to kuona ndiritu tondu we muciari na especially aiko hi ucio tiwe mwana waku wa mbere. Nona ni urahota gu compare milestones cia mwana uyu ungi no uyu wagia kana onogoro ni mwana wa mbere ni murathi clinic na aciari aria angi mwagianire mwana kahinda kau ni murathi kanitha ni urona twana twarika ria mwana waku no ukona tutu he undu turahota gwika wakwa tarahota riu aciari uria turamera ni atiriri tigai kuigno na muno yokaga na denial na tutinge blame muciari nderitu na njenga ithuothe turi aciari haha na gutire mundu wenda ukonfirm ati mwana wake ena thina no riu tukoiga atiriri ona tukigiaga na hope ati hihi mwana ucio ni eguthie na undu ucio weherere and in most cases tondu ni undu umanite na brain nduguthie wehere on its own no nginya intervention ciiko na intervention itingikwo mwana ucio atekitwo assessment atekitwo identification kana diagnosis niguo umenye thina ni uriku tondu riu ukoraga na Elizabeth ni egukwira ni assessa munene kuria Kise ringi turehagirwo na ciana ciana miaka 10 na kindu ona ciana ciana miaka 20 riu brain ni yakorire remember tuga brain in plastic in nature neuroplasticity koguo the earlier wajia intervention brain irio nini irio young niguo ina intervention yureka brain ira stretch ukamstimulate niguo mwana ucio ateithike koguo uguo roiga ndiritu muciari reke tukorwo twikin na kiria wona ona kabothie wirago hatire na thina tondu ningi no igukire ciana twitaga late bloomers when twagithomirio horo wa psychology wikindo twitaga late blooming ringi hino akorwo is just a lag in developmental in developing uthie wirwo mwana ndai na thina kabothie age wirago mwana ndai na thina ukorwo mwana ucio na thina no ni udireire interventions by the time riu muraji intervention na therapist ni utwikire frustrated tondu uroiga therapist itiraruta wira and yet niwe ukire niwe rehire mwana mucerere are there cases ni hereditary akwira tere odagania waku ri akiri oroguo ndweterere wa ukorwo condition the disorder no turagwa toro ayo ri no yari na ide turacoka gakora tere njenga maita maingi icamba or even women makora mwana ohana oguo ri maita maingi matiganaga makora rĩngĩ akerwo kwanyu kuhana makaigira kanĩro acio no na mundu njengathi kundu kungiri akagĩa rĩngĩ mwana uhana oroto ucio mukate na maundu ta macio maundu ma ni makorwo me genetic taru ta dyslexia on autism to some extent ni makorwo me genetic muno gwakwa ni hereditary ati kungikona mundu wa family wina dyslexia gene iyo no igaikurukio kwi mundu ungi na to nginya akorwo ringi ni njenga a person to kuri murio kana mwari ona na ikorwo igakinyira gacucu kada umete kuri guka gwaku na ringi imete ni kwi great grandfather koguo the highly genetic na ni movaga from one family member to the other ni undu wa the gene transmission taturetere Elizabeth eto ari horogi evaluation nona mwana tau kwina andu renge njenga matuona na muno renge ka mundu ari wira-ine okuria mari yaberia kuigua uria turaiga testing ri na evaluation ino ri ni jona ri turoroge toolkit ni ri goro tau mundu ngima ha Kise thaici nyona mwana tondu ni njenga andu kuna andu maheanaga ndeto ciao muno ng'enda-ini kaheana na no wega to ringi no ikorera njira ya kuhona na kaundu kau twagweta horo igiti nayo angiuka tha ici ri no evaluaterwo mwana wake kuria Kise na kuri hagwo atia ka ne tuhu tondu ni kuri nyamu ya thirikari njengari itota kanju mundu itoke tu agiteithio thengio muno ni undu wa na no nyende muthikiriria aigue tha ici ati andu ni tofauti aria maheanaga evaluation ino nona ni kuri aria me private na ni nyanjirie na kuga atiriri ithuiri twi
department thĩinĩ wa Ministry of Education as an agency ithuĩ tũhetwo mandate ya gũthomithia arimũ arĩa marathomithia ciana ici ciĩna mawathe o ũndũ ũmwe na gwĩka gũkagua kana gwĩka evaluation ya ciana icio gũthuthuria maũndũ marĩa gũthuthuria na nĩ thengio mũno gũthuthuria ciana ici augire mũciari nĩ onarĩ kana gake gatirahota kũgera makinya marĩa mageragwo nĩgetha mwana akinyanĩre aciarwo nĩ tũramenya mwana ena mĩeri ĩigana nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩanjĩrĩria kwĩgarũra akĩanjĩrĩria gũikara thĩ akĩgeria kũrũgama akĩgeria gũtangatanga akĩgeria ona kwaria warora mwana ũyũ rĩ nĩ ararĩa na nĩ aranyua na mwĩrĩ nĩ ũraneneha no wathima hakiri rĩ na twana twarika rĩake tũrĩa twaciaranĩirwo hamwe rĩ ũgakora ũyũ ena ũtiganu na yangi kĩmwĩrĩ nĩ ũndũ ũmwe kĩmwĩrĩ arakĩrĩa na nĩ aranyua harĩ arĩa mangĩaga gũkũra nĩ harĩ ĩrĩa twĩtaga retarded growth no nĩ mwana wa kawaida wĩna mwĩrĩ mwega na nĩ ararĩa na nĩ aranyua rĩ ona angĩkorwo ena wathe ũngĩ rĩ ona wĩ wa hakiri rĩ nĩ arakũra ũndũ nĩ araneneha na rĩu growth ĩno nĩyo tũrauga atĩrĩrĩ kũneneha na gũtunguha kũraiha no hakiri rĩ itirakũra kũringana na mũkũrĩre ũyũ nĩ tondũ wa kũrĩa irio nĩ neurological okay rĩu mwana ũyũ rĩ mũciari nĩ amũrehe na njuge atĩrĩrĩ nĩgetha mũndũ tũmetaga caregivers nĩ tondũ mwana ũyũ ahota gũkorwo rĩngĩ ararerwo nĩ cũwe ararerwo nĩ tatawe ararerwo ona foster home kana children home kana no gũteithĩrĩrio na nĩoneka atĩ ena thĩna arehwo gwitũ rĩ tũmuoyaga ũrĩa harĩa areherwo ũguo nĩguo tũmuoyaga na twamuoya rĩ ũndũ wa mbere tugaga atĩrĩrĩ mũmũrehi rĩ niwe wĩna thĩna kũrĩ ũrĩa warehwo ũrĩa okay mwana ũyũ warehwo rĩ tugaga ũyũ kando ũyũ no eterere twambe twĩke atĩa tũteithĩrĩrie ũyũ wamũrehe wari oro atanyina tanyina kana ithe tatawe kana ithe kana cũwe tondũ we nyina nakihota gũthoma ithe nakihota gũthoma tarĩu arauga atĩ good morning Inoro mimi niko na mtoto ako na 17 years hajui kusoma ama kuandika naweza saidikaje rĩu ũyũ akũrehera wake ũkwanjia na nyina rĩu ũcio woka rĩ nĩrĩ hau ndĩrenda tũiguane rĩ tondũ rĩngĩ mwana ũyũ atũmwo kuma cukuru aingĩ matwĩraga atĩrĩrĩ mwalimu amesema mwalimu auga anjĩra ndehe mwana wakwa gũkũ Kise mũmũrore no niĩ rĩ ndionaga na thĩna already ũkona ĩyo nĩ red flag mwene mwana rĩ wa mbere ndetĩkĩrĩte mwana wake ena thĩna no toyũ woria kĩũria kĩu rĩ nĩ tũtrainĩtwo kana nĩ tũthomithĩtio ũhoro wa psychology gũthikĩrĩria mũno mwene mwana nĩgetha ũkahota kũnyita raini ya harĩa ngũingĩrĩra nĩgetha nginye handũ ha assessment nĩwanyita wajia na nĩguo tugaga gathering information urari ora communication skills yes communication skill na ukahota kwambia yani guthondeka kiria relationship njega na kana muthingi mwega na mwene mwana nigetha ndakae kuona tari we uroka kuga mwana wake ena mawathe tondu already weri mundu wothe enda kuga mwana wakwa ni mwega akagana mwana wake mbere-inĩ ya na ona no ende muno kuona mwalimu niwe wĩra thĩna niwe utarahota guthomithia mwana wake wega kana uria wauga mwana wake ena thĩna ri ni kuonera mwana wake koguo hau niho turenda guthondeka rĩera rĩa atĩrĩrĩ tuiguithanie na ũyũ atĩ we mwenyewe etikire atĩrĩrĩ ciume nake atĩ niĩ mwana wakwa rĩ mwalimu aranjĩrire ũũ na nĩ marĩ ona twi mũciĩ na mwana ũyũ na ngĩmũteithĩrĩria gwĩka
kuruta wira uria heirwo ri ni nyonaga ena kahora ndarahota kurikia wira ona mwandiko wake ri wauma haha urathi kuria kana arandika kuma mwena worio iguthiwa kana na kufurafurika na ndarakindiria na ndara onoko ni ciuria ithano ri ona ndangirikia kimwe eharia koguo ona ni ri no nyonete kaundu riu ni ndi accessory ni gukena ngenaga thiini wakwa ngamenya uyu tayari tuthie karugendo gaka gake gaguteithia ciana kumweheria hari denial gwenda kumweheria hau na still tugaga atiriri guthuthuria guku ti kwa muthenya umwe ni karugendo tuthiaga nao ati muciari ri ararehe mwana kuri ithuiri to muhaka ndimurikirie hau no tuthie karugendo keho kinya tukinye handu atiriu ri haha niho tugukinya nigetha tuhote riri guteithia mwana uyu tondu nigetha tuteithie mwana uyu ri no nginyagia Esther haha no nginya ngorwo ndiho no nginyagia muciari akorwe ho no nginyagia mwarimu akorwe ho no nginyagia kiangiva akorwe ho ithuothe hamwe tuke tuteithie ki tuteithie mwana uyu tamborogamire hau tondu ngwenda kwiuria te njega itu ni njui ura tuikiria tuikiria no ndonacokeria wa 17 years egwikate good morning niko na mtoto wako na 17 years hajui kusoma na hajui kuandika nitasaidikaje riu ucio woria kiuria kiu ri no ndi mwire kuria gwitu Kenya Institute of Special Education hau Kasarani oka kuu ri na niguheana namba iria ona ngihura ithuĩ tu aciari mokaga to muhaka utuike ati ni wa book uria moka niguo tumonaga kuma mande dinashana na nuthu aciari ni makoro maingirite kundu kuu na turutaga wira nginya Jumamothi ona twi wabici ya thirikari tondu aciari ni aingi muno koguo no oke ona ngienda guka rucio no noka kuu ri ni akamukirwo na mukirwo ri ni agathikiririo na ni tukanjia riu guthie karugendo kau ga guteithia mwana ucio na njuge atiriri uhoro wa guteithia kana gwika evaluation ya ciana ici ti wa mundu umwe tariu ndeherwo ni ta de Elizabeth ndwikene ni gwika guthuthuria de wiki no nginyagia ndehe andu aingi muno ni waigua Esther haha ugatiriri tariu mwana wina dyslexia assessment ri evaluation ri ikagwo na psychometric test by psychologist riu ni ndoka mwana ucio ndareherwo ri ndathikiriria ri he kindu twitaga background information questionnaire iyo ni ya kwanjia kuoya ndeto mwana uyu ri ena miaka igana aciarirwo ri umite ku wina ciana cigana thiini wa family yanyu ri kwana korwo ungi wina thina toyu aciarirwo thibitari kana aciarirwo mucii ni anakorwo na thina wa kiafya ena maundu mangi mamurigiceirie maria wonete we anakorwo ena record ya thibitari hau ni turogotaga ni tuoyaga maundu maingi muno maria maratuteithiriria riri kuika atia ku form decision ya thina uyu twauma hau ri ona no akorwo toyu ringi arehwo ni undu wa dyslexia no thiini wa muririe wa ciuria ri wikore riri hihi ena thina ndirauga ena thina ucio no ndirauga for example ahota gukorwo ena thina wa kwaga kuona riu maandiko agithoma ahota gukorwo hihi ena thina wa kwaga kuigua kana ona ena gathina kangi nuona mathina maundu macio mothe tukamoya in general koguo kundu kuu ri assessment ri twina specialist he urio thimaga matu ithuĩ twikaga evaluation dara no nginyagia turore kana ni arona wega yoyaga ta mathaa maigana
tutikagithe list kuringana na oguo ndauga atiriri ndigikwira ati ni 20 minutes 30 minutes no igwa kinya no oke muthenya wa mbere na twage gwika atia kwambiriria kuringana no angikorwo ni normal assessment iri na nie ni ndoya ndi wa mbere uria ndaneo mwana ucio na ni ndeka background information iri na ni ndona ena thina hihi ngimugeria ni ndona kinya ndarona ndemwa imwe wega ri na ndamurehera ibuku hakuhi ngona ena thina kana haraihu ri kana muciari kana we akauga atiriri ndi kirathi ri mwarimu andikanie ndithomaga ri nuona ndeheirwo ni undu ena thina wa guthoma no nuona riu guthoma thina wa guthoma kuu ni wa hakiri uria Esther kugaga no ni ndanotisi atiriri ona maitho make ri no makorwo mena ki koguo ni ngurehe assessor wa maitho tumitaga low vision assessment assessor darona hakuhi kana arona kuraihu makiria kana arona kado undu tocio kana ona ena squint eyes undu ungi ni ati ni tuge ena sensory issues too much light utheri ni muingi muno ugeka atia kana inegene kana ki maundu macio mothe ugekora atiriri ni ndirarehe specialist uria uthomithitio uhoro wa condition ta autism ni ndirarehe uyungi uthomithitio uhoro wa learning disabilities ona wa matu no ndimurehe na ithu tugika tugithuthuria kuria Kiseri tugaga tutire madagita ithu tutithomithitio urigitari ni koguo ri thiini wa sheria ri tutingiandika tuge ati uyu ena wathe wa hakiri uyu ena tondu no ndwaro igotini koguo ni ngurehe mundu ungi specialist uria mu train medically ni undu wa gu confirm na diagnosis koguo ukona tukoragwo na group nene tumitaga a multidisciplinary team ngarehe psychometric there they have rĩngĩ nĩ ngũrehe even a neuro child developmental specialist no involve neurologist no involve ona assessor aria makoragwo magithima emotions kuringana na uria ndeka atia koguo muthia wa uhoro ni ati decision iria tukwika ri kana hatua iria tukuoya ri ti yakwa ti ya Esther ti ya Njenga ti uria ungi ni itu ithuothe tukarehe ndeto ino tukamianalyze tugetikania uyu mwana so there will be a report hena report itikiranitio okay ni different specialist na a specialist uria wikite diagnosis ni very important na uria we accredited to do that okay all right otherwise muciari akuga ni warimbo mwana waku wake na no agutwara igoti ni wewe katoikerie katoikerie tucokeria ni kiga tucoka sene gutwira neuroplasticity no ri so what happens mwana na miaka 17 brain yake ni kinyete riu haria ati mutingota kume stretch anymore uyo ginake ena kiuria roria how can a teacher help a learner at the junior school level who I'm pretty much thinking in a miaka kuhiriri of 14 15 how who I suspect is suffering from dyslexia nake giki ni gutucokeria tondu ni nyumuraruta na kuria koria haki muri I did sign language as a subject in high school do I need to be doing education in campus so as to get a certificate in sign language kana giro no guka gwikatia niguo nekire a subject high school so what do they need to do santi sana maja gucaria maigua mera kimure githira thaiga ni merwo guo ngatho nyingi muno ni tabarira ya kimure ni session ya Inooro TV toikirie coke kaida tari kunene
What? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Migoda ndethiraga nigoro igiaga guku ni kinamba Nyahururu kuria twakwenderia bloti ya 1/8 acre na thogora wa 130. Na undu uria mwega ni ati inyuothe mwanagura guku kinamba ni tukamuhe taito mweri 16 wa August na nirio ofeno igathira. Tugacoka twakuririkania kuria Nairutia twakwenderia 400. Nairobi nakuo kuria Joska twakwenderia 500 na no turire thimu 0701 82 82 82 tondu migunda ndithiraga nigoro igiaga. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. We tayari kuikorea wote kukwira wiki. Diredi ni kuikorea wote wenda. Tukatuka excited. No kinya korone upeto. Toro na shira doramu makia. Happy birthday my Rava. Happy birthday. Kamudo ewa nate. Agashokia kadi wa mugurire. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na kũũria ciũria. Please tacokerio. I did sign language subject in high school. Egwĩka atĩ nĩguo agĩe na certificate. Ĩronania atĩ nĩma to sign, not just signing, ni certified that is a sign language interpreter. Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Nĩ njugire atĩ thĩinĩ wa kothi iria tuheanaga twita Kenya Institute of Special Education, imwe yacio ni certificate in Kenya Sign Language. Kwoguo wamita Kenya Sign Language. Is there any other kind of sign language name thĩinĩ wa thĩ? Rĩu
ĩrĩa ithuĩ tũthomithagia gũkũ rĩ. Na ndori ugo tondu he mu South Africa watuonirie maundu ma jambu muno. Rĩu ũcio nĩ athũkirie maũndũ tondu. No nginyingĩ kũrĩa Georgia. Na kĩarũgamĩte hau maũndũ marĩa arauga matiratwarana na ũrĩa ũyũ nake araria ũhoro wamo. Koguo wamĩta Kenya Sign Language. Na Kenya Sign Language rĩ, it is a standardized sign language ĩrĩa rĩu ithuĩ kise tuthomithagia. Na warĩkia gũthomithio rĩ, nĩ ũkũheo certificate. Na certificate ĩyo rĩ, nĩ certificate ĩtambũrĩkĩte. Atĩ ũngĩthiĩ wonanie certificate ya Kenya Institute of Special Education nĩ ĩhetwo gĩtĩo. Ona Nairobi University no makĩrĩ na training ĩyo. No niĩ reke njarie ũhoro wa kise. Tondũ ta rĩu rĩ twĩna arutwo aingĩ mũno. Na nĩ wega njuge haha atĩrĩrĩ, to andũ anini tũthomithagia ona organizations. Ta rĩu ona inyuĩ mũngĩenda gũthomithio no tũmũthomithie mwĩta Royal Media nĩgetha rĩrĩ ona rĩrĩa interpreter ara interpret ũkamenya nĩ ara interpret wega tondũ nĩ ũramenya ũrĩa arauga, nĩ ũramenya ciĩko icio rĩ irauga atĩa. Koguo nĩ tũthomithagia nginya thigari, tũgathomithia civil servants, tũgathomithia people in public sectors, private sectors. Koguo tũrauga Kenya Sign Language rĩ nĩyo language ya kaigana nĩ gatatũ. Kuma Gĩthũngũ, Gĩthweri, ĩyo nĩkĩ? Nĩ language ĩngĩ nationally ĩratambũrĩka atĩ tũrauga andũ othe nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhota kwaranĩria na andũ arĩa mena kĩ matarĩ na ũhoti wa kũigua. Nĩ tondũ mahinda maingĩ ona rĩrĩa magĩa na nĩ tuge nĩ magĩa na kĩsi rĩ, angĩthiĩ harĩa rĩ ona no ahotwo tondũ ũrĩa ndaramenya kĩ ũrĩa arauga, kana ũrĩa ũrataũra agataũra ũru. Korwo tũrĩa ingĩ no tũmenye rĩ nĩ tũkuga atĩrĩ na hau rĩ ũrĩa ataũra ndanataũra kĩ wega. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ciana icio na icio raigua ciĩna mathĩna ma gũthoma ta icio ciĩna autism, ciĩna speech, nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ mwana wĩna autism rĩ nĩ araigua ti deaf. No rĩngĩ kwaga gwake gwa kwaria rĩ wahota gwĩciria ndaraigua. Na aingĩ ao ona mekwa assessment rĩ mekoraga matwarĩtwo cukuru cia ciana iria itaiguaga na nĩ mahĩtia mũno. Tondũ mwana wĩna autism nĩ akoragwo nĩ acagũraga nĩ atĩ arenda kũigua na nĩ atĩ. Koguo no tũkorwo tũkĩaria haha no ũmwe witũ ona ndarathekana nĩ ũndũ ũkũbatarie tũtheke, no ti atĩ ndanaigua joke ĩyo, nĩ aigua no tondũ nĩ selective rĩ ndagũtheka akenderea na maũndũ make. Na no arakare? No, yes, magĩkoragwo me emotional. Koguo rĩrĩa ta rĩrĩa kwĩna too much, the word is too much. Too much of everything. Ona rĩmwe nĩ marigagwo atĩrĩ nĩkĩ kĩũru na ithuĩ atĩ twĩkaga maũndũ twĩ nomo. Wahota atĩa gũkindĩria gĩtĩ gĩkĩ kuma rĩrĩa njikarire? Wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiũrũrũka gũkũ. Na no karinge ciana ingĩ na indo. Yes, nĩ gũgũtegemea o mwana emotions ciake ona acio rĩ no tofau. Kũrĩ ũrĩa ũngĩehera ehere athiĩ. Na kũrĩ ũrĩa ũngĩ emotions ciake rĩ igũtwarĩrĩrio kũrĩra kana gwĩka maũndũ mangĩ kana ona kũringa. O mwana rĩ akoragwo etofauti. So ngĩconclude ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ona sign language ĩyo ĩ bata mũno tondũ rĩrĩa ũrathomithia mwana tuge wĩna limited communication non-verbal rĩ twĩragwo ndũkahũthĩre sentence nene, kiugo kĩmwe ũkarũmĩrĩria na body language kana kĩ. Ona he kĩndũ kĩngĩ twĩtaga the alternative argumentative communication area nĩ symbols. Ũkakorwo nĩ ũmuonetie okorwo nĩ rĩrĩa arenda kũnyua maĩ no akuonie tondũ we nĩendaga gwĩka kũrĩ kũhũthĩra kwaria. Koguo angĩkuonereria ngirathi ya maĩ ũkamenya ndĩrenda angĩkuonereria poti ũkamenya arenda gwĩka atĩa. Na angĩkorwo na mũtiramũnyitana no ũmũprompt ũmũria atĩ ũkamuonereria. Na tondũ nĩ araigua maybe nĩ non-verbal rĩ wamwĩra Esther water
no urore the cues no ekeo no a blink no a smile. That is a form of communication. Ona ngindia riu niwamenya riu ri that ni arega no ona koguo ni a communicate ni ara communicate koguo turauga communication ri ni ya mihirega mingi na Kenya Sign Language ni imwe na to mwaka ikoro yari mataraigua ithuothe ni twagirirwo kumenya sign language nigetha tondu we are one nation. Okay. Right. Jagona go pudo kuga to keto thimo ithuothe. Asha ndirauga atiriri mundu ucio wina wathe wakwa kuigua ri koro haha ri ona tukoro tutari na interpreter ri na nie nyumete Kiseri ni njagirwo gukorwo ngicommunicate na uria ndiraria no mwaka ngorwo rumaniriria na ciko nigetha akorwo umwe witu. Inclusion no rugo ndagwata gukorwo gi dyslexia ri tungirikia haha no tuge kametha haria jana wambirie na ithu na Njenga kwa tu dyslexic Asha tutige no kinya toke wabici tondu riri kutoka kwa andu hakuhi ngiri na turoiga 1 in 5 tariu turi atano haha twirumwiro ko jore urehe amase guku othe na karanja we are 10 so there's a possibility 2 in 10 they are dyslexic no way gitumi gia ukorwo ukuinoro ri ni gukorwo atiriri to ukorwo we highly gifted and talented ota ukorwo mwandiko waku ari muru muno kana na guthoma gutikiraga na ndirauga ni guokihana no wina kiheo muno tondu tari uri ona guikara studio no ri na ndu ni marakurora haria indona no kiheo kinene muno ndirafurafurika ini na coordination iyo koguo ri weri ona ukorwo candidate ya assessment ni ona ndiandikagira toiletu marwa to mwandiko wakwa meciragia ni ndagitari wa heana prescription. Oyakoria, how can a teacher help a learner at the junior school level who is suspected to suffer from dyslexia? Please menyitithanie neno ya uyo wa miaka 17 uyo turoria plasticity yake ya meciria ni akinyete hau atiriu rukumanagia na ndagiteithika muno kuringana na miaka yake. Okay. Njenga nyambe ngucokia thutha hanini hau aiga ndwandika marua ngwire riu uria Gen Z dyslexics maragia na tuiretu and that is the power of technology. Ni wakimenya kwandika hario ni thina spelling na mwandiko riu mahuthagira voice notes wona WhatsApp makaria voice notes nicio irutaga wira riu ugo niguo turoiga tariu ona riu ndirenda kunyitithania na kiuria kiu woria na ona nginyitithanagia ni mwageithio ni mutungatiri witagwo Reverend Gishane na ni araiga ndereti ni thiete wega makoiga kiuria kiu woria kiu wa miaka 17 no wa junior high school kuringana na onocio wa junior high school gwiciria hi ni mwana okire miaka 14 15 hau uguo miaka no igithiete na tugaga neuroplasticity ya brain ri iko optimum kuma 0 to 14 years uguo mwana igukiria 14 years interventions iria ciothe tureka ti ati itikuruta wira no tondu mwana ucio ni mucerere ri outcomes itigukorwo sikioneka na ihenya na kana ikioneka na efficiency iria turacaria ukira mwana uyu munini no tikuga ati gutire na mwihoko na tikuga ati ri mwana ucio ndangiteithika na nikio assessment riu yukaga igatuika ina bata muno niguo tumenya atiriri onogoro mwana ucio no agikiritie miaka ri iria ya intervention ri thina uyu represent atia niguo twamenya twahota ku understand thina ucio wega ri riu he kindu twitaga reasonable adjustments within a school environment kana ona wira-ini for the adults kana environment iria yothe mundu ekora na ena kawathe kana ena wathe kana ena uritu wagirirwo tuhote kumu accommodate o to ugo ni ta sign language ri andu aya mataraigua ri
accommodation ito ya communication ile niguo communication iyo iko inclusive ri ni sign language aya nao marathoma ri ugagikora agikorwo hihi dyslexia yo na ni wetugaga mawathe ma brain ri tugaga ni spectrum ni kuga atiriri Njenga na Elizabeth ni igiri oguo matihananaga kuri o mundu o wothe tondu ringi ni mokaga na range spectrum ni ukaga na range kwina mild kwina moderate kwina severe na kwina profound na tweka githimi kiu no kio kiritu range iyo tumenye dyslexia no ya mundu uyu ri dyslexia ya Njenga no iko mild ya Elizabeth ni moderate ya kwa ni severe riu ya Ndiritu ni tororoketie fiu ni profound na twatua gweka intervention ri no tweka intervention imwe kuri ithuothe yani it has to reroute yes asokie no mwana oyo yes riu ngoro haria tugaga hena gathina kana hena glitch ri tukageria riu kuriwaya ati brain iraciaritwo itageri guthoma automatically ri riu turageria kumi rerouting or rewiring when rege tondu yaku ni mild ri twageria gwika intervention icio guguthomithia guthoma ati tukuhuthira njira tofauti ndiguka tu ngwire say cat kana ngone ifuku read cat nigugeria kuhuthira kindu twitaga sensory modalities ciothe waliga the 5 sensory organ make sure kiugo kiu ni urakiona Njenga visual learning issues makome visual rana nigurehe karwimbo kana kaundu ga kwaria kana no poem auditory nigurehe ogoro ni letters icio in a way that you have twitaga sandpaper numerals and sounds ugathondeka ndemwa na sandpaper githi tiraf ati mwana ucio agitrace ri na tugaga ahuthire ciara igiri agitrace ndemwa ria ri niguo brain emergiste ndemwa yo na it is not only registering register na emithome na retain atiriri ari miona ni ku retrieve na amenye ino yuma a kana ino ni a na eroiga a riu uhuthire all those sensory organs kuona kuigua touching gweka which is gweka cieko which we call kinesthetic tariu he twita skywriting ati kiugo kiu mwana ucio atarahota guthoma cat wona riu ni wa muthomithia demo icio ciothe cat ucoke woe kindu gitagwo flashcard ari one kiugo kiu ucoke umwire atanandika na karamu ni atrace kiugo kiu ringi ni ukiandikite na that sandpaper and because it is rough na arahuthira ciara igiri go trace agitrace uguo ri kuri uria that tactile stimulation irathie brain ati rucio ri mwana ucio ona kiugo kiu katri ni egukiririkana na hote guthoma when gwika the same intervention kuri the 4 of us no we uthome na ihenya Ndiritu ona ndamuthomithia kiugo kiu kati miaka 10 no aga struggle guthoma tondu brain yake it has extreme difficulties guthoma so riu tugaga atiriri technology ni yokire so we okay intervene kana ugiteithia mwana wina wathe wa guthoma ri heindo twitaga accommodations actually tuteithagia maundu meri remediation ni kugeria kuremedi thina uyu wa guthoma riu ukarehe approaches cia guthomithia kana teaching strategies kana methodologies ira target the reading brain na hau niho na as a country tutire turahota gukinya hau Njenga tondu tari mabururi ta America na UK kana our international schools na hii school is private a bit premium they already have that secret ya guthomithia the githungu language is literacy skills iria tugirenya the literacy skills so skills icio ri tuga target riu uguo tugire the phonics mwana ucio amenye phonics amenye meaning na kwi strategy iria murahuthira na igakorwo a program that is very systematic that uratwarithia mwana kuma phonics then to the words to spelling then githungu ni uka na mawatho maingi muno twathomire githungu we ni warika indo morphology then hekindu twita even etymology kiugo kiu ri is it an English origin kana kiumete Greek ini kana kiumete it's a Latin word na nikio githungu githia gikarituha urageria ringi guthoma cigo imwe uria ciandikitwo you
end up with a very funny pronunciation. No rita inyuĩ ta Njenga andũ a media ri, those are things you're taught. Na no nginya uthomithie ciana maundu macio. Ndũngĩthomithia kiundu thoguo na rĩngĩ mwana ũcio amenye. Then toima hau rĩ tugoka kindu gitagwo accommodation. Accommodation ri irageria itumaga to adjust environment iria mwana ũcio arathomera. Rĩngĩ ogo ni mwana ni akiremirwo guthoma ri tutikioe technology Njengai passage iria yandikitwo ri na ndemwa ri tume convert from text to speech audio books. Ni akiremirwo brain ikiremirwo guthoma biũ ni akinyirie miaka 17. There is very little we can do to make that brain read. Na tondu turenda mwana alani the concepts ri athikiriria ri, remember they are not deaf. Remember it's not an intelligence thing. Kogwo igua ri ni ku understand na ni guthoma. Tugi convert text hiyo to speech. Oyo ngi ni akiremirwo kwandika Njenga ni tugeririe. We have tried na the act of holding the pen, it is creative writing, free writing, expressing, we express the thoughts, ideas, opinions, usiekere in writing, coherent, grammatically correct, ne kuremire. Tutike muhe technology again. Owo tura convert text to speech. Tuge convert speech to text. Age translate. Tondu wamwira karugano kauta mwiri akuhe. Ashokere. Verbally. Either ashokere kana ni wamwira andike composition. No aruga kwire. Ona tinie kwira. Ni technology. Riu tumutwarie gwa technology. Reke tumu dignify. Ati to nginya akurunanagie na nderi tu akamwandikire kana amuthomere. Wamune thimu ino ngoro ina all the features. The technological features ri. Mundu ucio githe ndwamutwe independent. Na ndwamu dignify. Kogwo they can translate. Igwa ndonaga maikara kirathi ri. Hai mundu ikaraga haha. Itago shadow teacher. Na no stigma oreheria. Ni oreheria ati tari mundu ina dyslexia they don't need a shadow teacher. No mwana we na autism. Ni undu wa the hyperactivity. Ni undu wa tondu ni marafura Afrika. Attention ni nyinyi. Ni ara disrupt kirathi kana ni aratwika aggressive. Ucio ni eko need shadow teacher. No mundu we na dyslexia, technology becomes the shadow. Yes. Na riu ona tari andu ta Microsoft ri. They have features to accessibility. Yes, mono. Na maka make independent that with technology, or even the blind people. Tariu most of the accessible tools ri ciandu aria blind tondu makire na print disability ndehota guthoma ri. See, they have that text to speech. Wakora mundu blind, but they are very independent. They can read their emails, they can write their emails, can report, but enabled by technology. Yes. Tutanakiria Njenga ri. Ne amnoze ne dato nyina handu ndirona kanyama gacirĩtwo nĩ rĩrĩ nĩ mwaria wa thirikari wetagwo murata witu na baithu tutireketa gwita Mwaura Muthungu Njenga Isaac Mwaura that there will be a dyslexia rising Africa conference na Njenga ndiona kuciria hena thirikari na kuciria kinyi KIC Kenya Institute of Special Education are involved ati ndu uyu ni undu nginya ri urariririo Njenga uhoro wigi Africa kuciaga Africa na atigetwo na thutha muno maundu ma ni undu uria atuikaraga gucia tugicokeria Njenga ni mu kwa mutu ni kingu kiragithia na mbere ni undu awareness ungiona kiundu Njenga thirikari ri thina wake uri atia tukirwa kuma riu ni twa 844 system na ni utwe nyamu no retwo CBE iyo ni jauta ni mogutwera ukeuria terere Njenga autania marathomithia ciana ri karikala mwina hao ri ni mathomithia maundu ta ma no aposto ometaka wetaka moja netora kamoja teachers Rovate ni ile kuingia Muranga teachers Kirema Mbogo watu muorere munekole muto primary kane ne kefeche ne uka mwe muto primary no thaisi ne kefeche primary so no watu mo kefeche ko no akora uhoro wigi dyslexia ni uwi ni uragweteirwo ni mwarimu reke tuge na twale graduate Njenga hari uria marathomithio gwatwika mwarimu ri maundu maya ri to maroneka tari maundu emerging ri ni moeka matio haya muciari ri atia riu no akora Njenga mwana waku ri ni dyslexic kwa muciari ona ringi ndoi muciari unake ni akuriturwo niguo hote gukura ito mwana
mwana ndo Njenga ni waku mwana waku tulekanire mwana ni waku ti wa mwarimu mwana umuguikarania atia tondu ringi ndui ni waga condition either kana autism kana Down syndrome na ki niguo riturekeria ri ciana ici Njenga ri kana gakari ni atia karetwaro niguo gathi either kana film etugo kana ga guthi Njenga orogia apps mugutwira kwi ciana they are very gifted orogia apps watogo turugate kambuni iria nene ta Microsoft ugaragotaria Microsoft Amazon na andu icio theri Njenga ni maretha mwana wothe wina those diversity tondu ati nio matireciria ta ithui ni mareciria ati 7D ati kambuni go survive Njenga disruption ino wa guku ni mundu kwandika mundu wina dyslexia kana autism ni mutigo itora maundu macio ora ithu tweka research twikirie Njenga ndenda twikirie tugicokeria na ciuria no nyingi andu aingi muno marathi na mbere na gukorwo makiuria ciuria ciao inyuothe muroria ciuria cianyu ni tuko tugicokia oria wothe tungihota tondu ataramu twina guku thiini wa studio tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV twikirie coke kaida atari kunene Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gororengi tondu. Together as one Micro Investment Limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tukakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Na ilo vitue Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Ruiru Mabati Factory. Kabuni guthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Ohoro mwega leo ni mukinyu na gogo koma wega tuna migunda mieru Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahil, Kitegera na Matu. Wira witu munene ni gukuruta ukombori-ini tugutue mukomborithania migunda no itu yothe hakumuno na tauni na yothe ina rindi title deed Uraigirira deposit ya ngirigana rimwe balance ukareha na mwaka na tondu gukore kuo ndakire ni tuthie riu tukarie raji. Uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords.
*811 *444# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Kuhumbura nituhungurite ngogo na ngogo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Mashira ni mariaga mbeca, even emotional nutwekaga drained. Tabarani ni amenya kihoto giaku uria twikite no uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na anie kihara wa Mwangi jamba ya watho na kihoto. Ngatho nyingi muno, asanti sana inyuothe murathi na mbere na utwandike, asanti sana na ngeidero ni twakinya haria hetagwo ha gutiria hana riri no ega rimwe ni tuikatukera tukaundu PS wa githomo ri ni wetagwo Julius Bitok na utita wa baadhi cia cukuru itikonekaga mbere ya thina cara cia utuku na utuku au ne kana ndenjere na ukuna ikuru njega ndakuri hake nungi ciana ikomete bara tondu baadhi ri kindu thainya ni ciana yaringana na ingi ya ciana ucio na cia komete ukeuria tiriri ona warutani niki mugwika ciana ingi gikomire kuri igukoma muroke muthie muthenya eno icio ciuma citu nukurika turia twakuria rego twika atiru ona thirikari ne yoka tongu cia thesa conference irathie na mbere ri uhoro wige mainia na dyslexia maka identify makauga okay autism no wega Down syndrome ikiri ho you know you have attention ireda kwa chief k is it awareness na to guku watu kane thina wa Africa na to Africa Dr. Richard Branson thina wa thi wakwata LinkedIn ni generali horo yege dyslexia kure ndo kwa chief k tondo I understand kuna conference na muno irona thirikari re informed kwiciria nginya kwina organization yanyu ya Kenya Institute of Special Education na ndikino utira kana ndukane makirehaga kane to wena wega okay ugitwira maundu bacio yes gwiciria uria tukoretwo tugika as Africa ri maita maingi tuika playing catch up tondu gukora dyslexia ni undu uhutitie thi yothe na dyslexia ti hindi yoka njenga actually it's not an emerging issue we ugithoma kwanyu ri ndio njiraga riu wacokia kiria na thutha ri physical you can clearly you can clearly tell ni kumenya ngania ogwo no ri gwisia tondu turakilivi na information era ni undu wa technology ri riu awareness ni rathie o ikiongagiririka we akora riu ngone ta Royal Media Kimuri ni mugutuhe platform ino tukera andu aitu na riu uria hare hakinyite njenga ni ona niguo nginya thirikari yoyo ndu uyu no rituri ni ati aciari ni makaire muno ugakora organization ingi ona ngone ta non governmental kana hiyo na manyitanire na thirikari survey ni cieko na ciana itirathoma ukaiguaga mwana wa grade 8 ciana nyingi cia grade 8 kuratuika literacy level yao ithi muno marathoma at the level of grade 4 or even grade 3 na Elizabeth ni agakwira ogori ni ta Kenya Institute of Special Education kuria mena mandate ya kuassess ciana ici na kuma place cases ni cingehire muno ogoro ni autism cases ni cingehire muno riu tugakinya handu riu tukinyite handu haria tugatiri ici ni ciarega mitheko na tutingithie na mbere kuhitha mutwe muthangaine riu tukoiga no nginya conversation ici ciuke methaine na nikio conference ino ira organize ni agencies nyingi taru kuna agency inya cia thirikari ciukite ni tairiko cia agency twina Kenya Institute of Special Education kwa Elizabeth twina the Office of the Government Spokesman na twina the National Council for Persons with Disabilities for the longest time dyslexia daciari matiroe kunuko kwa Dr. Peter Tegena
na riu twina kwa Purity Ngina, Dr. Purity Ngina, acio ni National Gender and Equality Commission. Tondu maundu maya no mararehe uhoro wa inequality na kwaga inclusion. Either masukuru-ini riu haria kwa Dr. Purity Ngina arokira ri commission iyo yao ri niyo iplayaga oversight kurora kana the ogone government, are they inclusive, are they clear? Na riu turakorire atiriri guka ni inclusion iri nitugeretie muno nitumikite strides njega in terms of disability inclusion. No again nigitweka further analysis tugakora traditional disability nicio ira recognize. Riu wakora mundu nitwikirite ramp, twina lift, twina maundu maria mothe mekite physical adjustment, no kamuria atiri mwandikite andu igana mena dyslexia, mwandikite andu igana mena autism. Riu kona meheta kogota haha ri tukihota hihi mundu na physical disability rege wena gakari ndangihota guikarira haha koro Dr. Ngina haha ri ni mungiahurwo fine engineer karanja no nginya athondeke niguo tutikake mahehenge to kumahehenga ni twa indignify. Riu twacoka he conference ri turoiga atiriri riu twite mucemanio ta bururi na ta region ya Africa. Twiyuria atiriri andu aya mena dyslexia ri na to dyslexia he kaundu tugire ga comorbidity ati maundu mani magucanagia muno to ni gukora mundu ena dyslexia na ena autism, ena dyslexia ena ADHD, ena dyslexia ena language and speech challenges. Riu twiyuria atiriri ta bururi ri policies itu ihana atia nira protect andu aya, nira support andu aya, policies ya sukuru, inclusive education. How is our education system? Na ni owe ona ciuria ciothe njega tukoretwo tukitumirwo ni aciari ni ironania wega ati this is a constituent iratigwo na thutha tondu first of all gap irio teacher training. Elizabeth ni oigire arimu aitu matira trainwo uhoro wa dyslexia, matira trainwo uhoro wa autism aria me kuria sukuru cia kawaida. No moka kwi Elizabeth Kiseri ni mego trainwo, no mego thigo thomithia ku, mego thiko ruta wira ku special schools, yet ciana ici ciena dyslexia kana mild autism me regular schools. Ciana ici ciothe ona ciena wathe ibatie kuthomera in our own CBC or CBE system itegutegwa ati ni cukuru special. Yes na nikio CBC irokire tondu riu it's an inclusive education system na riu turamita CBE. Ni CBE curriculum based education. Actually tu na CBC, CBE na CBA. No tire ya tuori CBA ni curriculum based assessment. Ino ni education, the system now. Ino the curriculum. So it's from the education system where we have the curriculum and the assessment. Riu maundu macio marathi matwaranitio tone jutathi kurikia no kendikira na riri tondu njiraga njenga atita utagukui-ini guku gukutuga twina rendiso guku gikui-ini ri ciana ngiri 48 njengari ikagia i Kenya no ciana ngiri 24 ikagia i mwana ragia i ri no ko dyslexic tukwati ciana ngiri 24 njengari ingekuo evaluation cikora tikurigia konana no ni tondu ciana this disorder ita identifyirwo ita supportirwo na hi korwo ni ma identifyirwo magiko assessment ri na magi supportwo ri icio no to reduce either mabate D kana na C kana na B. Tari mundu ta Tony Ndung'u tondu ucio niwe tukiuga niwe Richard Branson niwe Richard Branson wito wa Kenya ri na Bill Gates tori maragikara thi na andu acio ri Tony ogoni ronire video arekire ya conference ino eroka tondu na conference ni muno aroigire kuri athomaga ri dekameti wake ri uria koma gitanda gia thi nake agakoma iguru ri akoragwo either namba imwe kana namba igiri na guku gutongoria Toni nake agakorwo namba imwe kana igiri anyiteire mwana urio ndukae kuhaguka riu muthi uyu ri Toni ri maundu maria ena mori na igweta riria nario thi ngima ri mundu ragikara thi na Bill Gates akaheo mbeca they no ra promote the AI agenda, not in Kenya, not in Africa, globally. Globally ni uramuonire koguo ria turoiga ri conference ino ri reke tuite kamucemanio tuikare thi to review kiria policies citu
are they inclusive enough? From inclusive education to inclusive employment to everything that these people might interact nayo. Tucoke turore, do we need to transform our education system niguo fit andu aya na inclusive ni kwa line tucoke tuge ati reke tuhuthire conference ino catalyst ya maundu mau mothe turoiga reforms tucoke to set a benchmark, a new benchmark uria andu mena neurodiversity dyslexia na autism mari supportagwo not in Kenya but also in Africa. Ni mweri wenana mweri 20 nginya 21 na twina mabũrũri maingĩ mũno ma Africa maroka na nikio kigamano kia mbere kia dyslexia Africa ngima na kira hostwo ni ya Elizabeth kuria Kenya Institute of Special Education mena Bloom Dyslexia Center na agencies ingĩ ciothe toiga na makambuni mangĩ magiukite gutu support tukiona muthuriti mwaurare no twende muno na government spokesman uhoro-ini ucio muno atwa turakinya kwi mwanake ungi muthuri ungi twari horo wake ura support horo wa AI amine ni mundu twagiro no ko tukianiria nake muno according to research the majority ya dyslexia within the central Githoma Nyamoyo ira na within the coastal region central Gwesiria nikio wonaga twakinya ni biashara tuonaga biashara from a totally different 3D na wakinya ni maundu maria mange na kuona kuria ngaigua nao again na no nyende mutwire uma uhoro then again muno uri ngaigua na weather affects them a lot humidity ona na ke so igatiga ukorwo ru nyingi dyslexia igakorwo ni kwigucia na kwigucia kunene muno so no kaundu tugenda muturorere then ndacoka ndakora among andu aria makorirwo mena dyslexia ni urikana kana twekerie video yako akiwa kai madhuiti makeki kasokire ukorwo kena dyslexia and was taken dekane name ya thukuru cianyu told kana kanini muno no kamwanake ni kamwanake gidraderagwo na kugakorwo kena dyslexia so agitwaro one of the special schools ni kuwa ali ginya gwa kaida gaka aciari now aciari ona mugitbundithagia andu aria angi othe ri mugitanaga igomano iria ingi ciothe igwitanwo ri he mundu murariganira na niguo ndirikania Elizabeth Dakariga to ni kiuria kiega muno ri ndukimere nginya uhoro wa parental engagement thank you muno actually tari ungirora conference iria ciothe twana thondeka from kuma mwaka wa 2021 kinya ire irari kuo mwaka urathirire ikoragwo ikirehe aciari tondu ithuĩ twita institute ni tukoragwo tuhete nabathi ya mbere caregivers muno tondu tugaga atiriri tutangirehe muciari hakuhiri ona ciana ici turageria guteithia ri itingiteithika nima muciari angiaga kana caregiver angiaga kunyitanira na mwarimu ri mwana ucio no angigithoma wega ndangihota na nikio ona conference ino ri my sister Esther haha ari uhoro wayo ri undu wa mbere ni ati ni tugukorwo tugita kana tukinyita ugeni aciari Kenya yothe ni tureka kindu kiretwo sampling 47 counties and especially tukihe aciari aria mena ciana cina neurodivergency na aria mena identified cases cia ciana cina dyslexia nigetha thiini wa conference iyo ri ni tukona ati Kenya ng'ima ri ni tuhotete kunyita ugeni aciari othe o undu mwe na andu aria mena wathe wa dyslexia na kinya living within the spectrum always tauga ati no akoe na dyslexia no ina combination ya ADHD kana ona autism kana ona ena undu ungi kwoguo ri ungirora maundu maria ithuĩ twikaga muno ni twikiriire aciari tariu ni twiriga gukorwo na conference ya aciari yari yao maria the tukamahe hall iholdagi kindu 700
free moke mearie metururire makene yari hindi ya Valentine's Day na twaheire atumia mahua tukimera mahe athuri tondu muthuri uria wothe ukite nima ungiona muthuri okite ni undu wa mwana wina mawathe agirirwo kurutirwo ngofia wetha na hau agweta reso ne njuje katwerekeire ri gutuka muno athuri ni moraga kuoneka thina to thino wa muci is it true ona atumia kuri atumia moraga magautikaniria mwana tari ukuria ri ndanona ingi mundu agoka muthuri na kana anyitite o na kabagi kena diapers na wa mufuatiriria ukoria nyine kuri akwira ni adigire koguo ri anigeragia muno ku balance ona gutuika atumia nio magitigagwo muno ri no ona athuri ri hari o aria mangigitigwo athuri metha muno hari ndando 10 families cia tuta 10 of course atumia nio ingi marehaga twana na ringi nowe uragiteithia kana kau nena tungi no riu uria kwenda kuga ni atiriri ndori ukiuria gia ciari ni twikaga kindu gitagwo sensitization tariu ona ni tuthiaga tani tuge ni tuthiete Kenya ngima tugitwara uhoro uyu wa gwika evaluation ya ciana kuria gutaingiraga services icio ugakora twi Wajia ugakora twi Rundua ugakora twi Kakuma Busia kundu guothe na twathiire tuthia tukariria ciana aciari na community kuumanya taini tugathie tugekira indo citu cia assessment tukamatwarira uhoro ucio guku kise na kuore thirikari etha muno ni tondu tariu na nego mu request mugacera mucere ona conference ino tanajia no tukene muno nigetha tumuthiurukie muone uria tureka tariu he nyumba nene muno yakitwo na ni thirikari hau hatire mbeca cia non government organization ni thirikari from the Central Bank of Kenya ikaheana mbeca nyingi muno hena mucii munene muno wakitwo hau iretwo Parental Empowerment Center ati Esther enda kurehe aciari ake aria mena ciana ciena dyslexia ena free kumarehe hau akamahe makatarana okorwo ni marenda gukona micemanio okorwo ni ta inyu andu a media ni murenda undu kwariria aciari ona tariu kimurita giki hindi mwe no muge mugirehe kuria muikari na muge murari tungikena muno koguo ungirora investment iria thirikari ikite kinya policy tariu the sector policy ya 2018 yaragia uhoro wa the learners and trainees with disabilities na thini wacio ni marari uhoro wa neurodivergence cases koguo ukona okorwo ni bia niratenga kuhe macukuru tariu ithuiri ni tuhetwo mandate ya ku distribute resources macukuru-ini learning materials ukona hari undu ona yo thirikari ireka ni gukorwo ati ni recognizes na mabururi maingi muno ni maroka ku benchmark na ithui East and Central Africa, West Africa, even abroad kinya makarehe arimu moke meke attachment ni tondu ni makora metikitie twina na tikwegana twi one of the institutions iria cirena ciena best practice ya mambo na mwari cigana 20 na 21 one kwine wiki irege ndocokia ngatho riu ri twero toti gutie in fact riu ona ni kuga kwa heri niguo macere na tuhe muthenya ugetuma na Elizabeth Kimani kuma kuria Kenya Institute of Special Education na ningi Esther Mushiri wa mae kuma ni Brooms Dyslexia na hwaini twiko tukire nawe kuma tha inya nginya thaa thita cia utuku Akorintho 1:13 ni uhoro wama ati maundu maya matatu ni megutura witikio kierigiriro na wendani no uria munene makiria ni kiugo wendani santi rugo tutikakira no mande tucokere ati me kigomano kiu ni kiari kigamano kiu njenga ni kia mweri uyu wenana mweri 20 na 21 tiga wiki ino turajia mande no eroka iregi 20 na 21 nuna wagirwo ni guka aciari muno ni turenda aciari muno moke ni turenda arimu
no nĩ tũkĩrĩ na policy makers na no tũrĩ nginya na private sectors na governmental organization na madagĩtarĩ especially ya mental health to nĩ tũrĩarĩrĩria ũhoro wa mental health ya maũndũ maya kũrĩ aciari na kũrĩ andũ arĩa mena mawathe maya na also tech companies nĩ ũndũ wa solutions iria tũrakiuga. Kuna hii contact? Kwĩna contact 0722 39 6035 na kana ũngĩthiĩ social media citũ na cia Kise nĩ ũgũkora namba citũ kũu na mũtũkinyĩre. Asante no ngiendekĩria hau. Kaũndũ kamwe tu. O mũthenya ũcio mĩthenya ĩyo ĩrĩ rĩ nĩ tũgakorwo tũgĩka assessment ya ciana nĩgetha tũthuthurie mawathe kana mathĩna na nĩ magakorwo makĩkwo assessment ya kũheo kandi ici ciana cia disability na kũregister nĩ National Council. Thank you. Asante nĩ ngatho nyingĩ mũno tũrĩkĩria hau njamba ya wĩra he mwarimũ ũmwe ngamũrehera wĩtagwo Alice Wanjiru ajande mũgeithie mũno. Please mwĩrĩoke. Na no nginyagia akorwo kĩgomano-inĩ kĩu mweri 20 21 no gwende kwa afford jenga mu sponsor athuri nĩ marangenirie maranjĩra niĩ nĩ ngo sponsor mũciari ũmwe nĩ 5,000 thikũ igĩrĩ Alice tũtingĩre muone kũmũ sponsor mwĩna njamba ya wĩra tũrĩkĩrie hau njamba ya wĩra hwainĩ tũkorwo twĩna kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ mana maũndũ rĩmwe njega tũrĩka tu tũkaririkanwo ũhoro na kwĩra njenga harĩ aciari na mũno athuri ta ithuĩ tũ support ciana ici nĩ citũ ti atĩ hihi tũgaikania tondũ mwana ũyũ ciana ici nĩ citũ we just support tũkinyĩrie hau ũgĩe na mũthenya mwega mũtirie thayũ mũngĩrora ma gũkumia na Jehova Ngai amũrathime. Amen.